Muthee Ndegenye nĩakorwo akiumbũra ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ baba wao na akiuga atĩ ici ti jokes, aca ti ithako enarĩo, he is very serious. Baba wao nĩakorwo agĩthiĩ missing, his dad has gone missing, na gũkũ nĩ mĩena ya Kĩimbo. Muthee Ndegenye mauma na baba wao kũrĩa erire baba wao arũgame handũ nĩgetha ke ateng'erere mic ya thimũ nĩgetha mathiĩ live, na thutha ũcio agĩcoka ndanakorwo agĩkora baba wao, his dad is missing. Na Ndegenye agakiuga amwethete biũ but to no avail, ndarĩ aramwona, na that was from thaa 9 nginya rĩu ndamuonete. Na Ndegenye says that ageria kũhũra thimũ yake nĩ ĩkũingĩraga mbere-inĩ no ĩkoywo nĩ mũndũ ũngĩ, no ndagĩka ĩno thimũ nĩ yakorwo ya kũhorio, thimũ ndĩrathiĩ, na koguo agagĩkaĩra mũno andũ makorwo magĩ share this widely mamũteithie magwetha baba wao, na nginya agĩkorwo agĩ share mbica ya baba wao agĩtarĩria egwĩkĩrĩte ngobia ya white na kĩgoti kĩa brown na trouser ya blue na kĩratũ kĩa black, na agĩtiga nginya namba yake ma agĩkaĩra andũ a Kimbo na akĩma apologizera akĩmera ma acio othe mekũgeragia kũmũgeithia no ndarageithĩka, nĩ baba wao arageria gwetha na koguo thaa ici ndangĩ comprehend kĩndũ, makĩmũ understand na makĩmũteithia magwetha baba wao, na agĩkiuga ma, "For once I'm serious, kindly take me seriously. Good evening, my dad amepotea. Tulikuwa na yeye Kimbo, nikamwambia asimame place niendee mic ya simu ndio twende live. Nikirudi sijampata from saa 6 hadi saa hii. Kindly yeyote atakayemwona call me. Alikuwa amevaa cape ya white, koti ya brown na trouser ya blue na kiatu ya black. Kindly ukimwona ni call." Na athiĩ na mbere kuga, "Watu wenye wamenisalimia Kimbo nikinyamaza, aki si kwa ubaya, nilikuwa natafuta dad but sijafaulu, hata simu yake haingii na ikiingia inachukuliwa na mtu mwingine, sahii wamezima simu. Oh my, my number niyo ĩno haha, 0710942467." Na tondũ mafans na followers ake o hamwe na arata na fellow Kikuyu celebrities nĩ makorwo makĩmũria kana o rĩngĩ e serious, nĩ akorwo agĩcokera na kuga ma he is serious, it is a serious matter, na magĩkorwo makĩmũteithia na oho magĩkorwo makĩyumĩria kũmũmĩrĩria makĩmwĩra ma baba wao nĩekuoneka, na arĩa makĩrĩ within Kimbo makĩ volunteer kũmũteithia gwetha baba wao, and we are hoping for the best atĩ Muthee Ndegenye nĩegũkorwo akĩona baba wao and all will be well.